Mwago na ndũmĩrĩri ya thayũ mbere hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano nĩkĩo kiuma gĩathĩ kĩa ũmũthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara na Gatanga. Ceceni ya Kameme TV na Kameme FM ikĩhungura matũra matiganĩte kuma matũra ma Gatanga marĩa nĩ Gatũnyũ, Gatũra, Como nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Hii kama Kameme imesaidia sana kukumbusha watu wetu kwamba hii ni chama yetu, chama ya Kikuyu, na tunafurahia sana na tunauhisi watu wetu tunataka amani, amani na amani, maanake hatuna Kenya ingine. Tufanye kampeni zetu za amani, siasa zetu za amani. Sisi hatutaki hizo siasa za matusi, siasa za kukosania heshima. Sisi watu wa Mlima Kenya tumejulikana kwamba sisi ni watu ambao wapenda amani. Mugithi ũyũ ũrĩa ũretwo mũgithi wa rũrĩrĩ ũrongoreirie kũnyitithania nyũmba ya Mũgĩkũyũ gũtigĩrĩra thayũ ndũnaunjugwo. Tumeungana pamoja na waimbaji wa Mlima Kenya kuzunguka Mlima Kenya kuhubiri amani na kuwakumbusha mahali ambako tumetoka kama nchi na mahali ambako tuko na mahali ambako tunaelekea. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa Azimio One Kenya Alliance kĩnyabarire kambĩini ici ndũmĩrĩri nene arĩ gũthara gĩcigo gĩa gatagatĩ kuma magego-inĩ ma ũteti ũrĩ na ũcuke. Kuna kazi nyingi sana ambayo rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta amefanya tangu tulipomchagua mwaka wa 2013 na kuna kazi nyingi sana ambayo yeye mwenyewe ameanzisha. Kuna miradi mingi sana ambayo ameanzisha mwenyewe. Harĩ ateti arĩa mehandĩte na kĩama gĩkĩ Jamrek Kamau aramereria mata gĩturwa kĩa ũgavana, Kĩambi Gĩtũra ũseneta na Waithera Mũithĩrania mũmbunge mũtumia othe makĩũria icigo mũgwanja cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno magĩe karĩko. Na ya baba na mama wamezunguka mlima hii ya Kenya, Murang'a hapa, hasa hapa kwetu Murang'a, na wameongelesha watu wetu kuonesha amani na kuwakumbusha vile Uhuru Kenyatta ametufanyia, na tuko nyuma yako baba na mama, tuko nyuma yenyu. Mũthenya wa rũciũ mũgithi ũyũ ũkahungura icigo cia ũmbunge cia Maragwa na Kangema. Arĩ thikũ 19 itigaire bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ, ndũmĩrĩri ya aini ona ateti ona mũthabara ũyũ wa kũhunjia thayũ nĩ bũrũri ũrũmie thayũ mbere hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano. Mũthabara ũyũ ũkerekera icigo-inĩ cia ũmbunge cia Maragwa na Kĩgumo mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.